Rĩu no twĩre na njĩra nguhĩ wĩkaga atĩa na wambĩrĩirie wĩra wa wakiri rĩ? Njĩtagwo Kabi wa Mathenge na ngoragwo ndĩ wakiri gũkũ Nairobi, na no ngĩciraga nja wa Nairobi. Macira ma mĩthemba ya mĩgũnda, macira ma andũ magĩthitangĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani. Ĩĩ. Megiĩ mĩgũnda. Megiĩ mũgũnda. Rĩu rĩ, andũ no andũ nĩ mathitangagwo nĩ maũndũ ngũrani megiĩ mĩgũnda, na andũ nĩ monete ũganga ũgũri-inĩ wa mĩgũnda. Hihi ingĩona kamũgũnda handũ kandĩkĩtwo for sale kana karenda kwendio rĩ, ikinya rĩa mbere njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ta mũgũri nĩ rĩrĩkũ? Ikinya rĩa mbere, tondũ wĩici wa mĩgũnda nĩ wĩingĩhĩte bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kwamba gwĩka kĩndũ twĩtaga search. Wambe ũmenye mũgũnda ũcio wandĩkithĩtio rĩtwa-inĩ rĩaũ, nĩguo ũmenye kana mũkwenderia mũgũnda nĩwe mwene mũgũnda, kana ũyũ ũrakwenderia mũgũnda arakwenderia mũgũnda wĩ wake kana ahetwo wĩra nĩ mwene mũgũnda. Na thutha wa gwĩka search nĩguo kũmenya mũgũnda ũyũ ũragũra rĩ wĩigana atĩa. Search rĩ, ũrekĩra kũ? O kũndũ mũgũnda wandĩkithĩtio nĩ thirikari nĩ kũrĩ registry, kũrĩa mĩgũnda yothe na title ciothe na details cia agũri cikoragwo cigĩtwo nĩ thirikari. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndeka search, nĩ ndona mũgũnda ũyũ nĩ wa Njoroge na Njoroge nĩwe ũranyenderia. Ndauma hau njĩke atĩa? Thutha-inĩ ũcio, tondũ ũhoro wa mĩgũnda nĩ ũndũ wendaga kũrorwo na njĩra njega rĩ, no mũhaka ũmenye ũyũ mũkwenderia mũgũnda kana mũgũnda ũyũ arendia nĩ wake. Na njĩra ĩyo ũkwenda kũmenya na kũrora nginya kĩbandĩ na copy ya title akũnengere, nĩguo ũthiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda wambe ũrore mũgũnda ũyũ wĩha kũringana na mapu ya thirikari on the Tũkũnengere ground. Ũtarĩ ũramũne mbeca? Nĩguo, ĩĩ. Na rĩu nĩ ũgũtiga gĩcunjĩ kana no nĩ egũgũtrust akwĩre oya title ũthiĩ ũkarore? Kaingĩ mũndũ ũrenda gũkwenderia mũgũnda no mũhaka akũhe kahinda gawe kũmenya mũgũnda ũrenda kũgũra nĩ waũ na ũtariĩ atĩa, kana mũgũnda ũyũ wĩna ngucanio. Na ũngĩona mũndũ ũrenda wambe ũmũnengere mbeca nĩguo wambe nawe ũkamenye mũgũnda ũyũ kana nĩ wake, ũcio harĩ ũkora enaguo. Ĩĩ. Rĩu warĩkia search ũtanagũra mũgũnda? Thutha-inĩ ũngĩkorwo wakenio nĩ mũgũnda na wamba gwĩka ũthuthuria waku mwene, ona ithuĩ twĩ ta mawakiri nĩ twĩraga mũndũ mũgũri, ona wareherwo title kana search nĩ mũkwenderia, wambe wĩke ũthuthuria waku mwanya, ũmenye mũgũnda ũyũ nĩ wa kana mũyũ ũrakwenderia nĩ wake. Ũthuthuria mwanya tiga search ĩrĩa? Tiga search ĩrĩa. Na ikinya rĩrĩ rĩa gwĩka ũthuthuria mwanya nĩ kwamba nginya gũthiĩ kũrĩa on the ground harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ, wambe ũrĩrĩrie andũ arĩa magĩikaraga handũ hau kana mũgũnda ũyũ ũrendio nĩ mũndũ fulani rĩ, ũngĩkorwo ũrĩ wake, tondũ mũgũnda wĩ handũ na handũ haraikarwo gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩkorwo matakũmenya mwene. Ĩĩ. Aya, na rĩu rĩ, nĩ maratathi marĩkũ ũrabatara ũkĩgũra mũgũnda? Mbere mbere no ũbatara copy ya title, nĩ ũgũkorwo ũkĩbatara copy ya kĩbandĩ kĩa mwendia mũgũnda, nĩ ũgũkorwo ũkĩbatara pini ya mwendia wa mũgũnda, na hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũgĩka transfer nĩ ũkabatara nginya mbica ya passport, photo ya mwendia wa mũgũnda. Na kũrĩ o maratathi mangĩ mathiaga makoywo wabici-inĩ cia thirikari. Mĩgũnda yothe, ta rĩu mĩgũnda yandĩkithĩtio ĩ ya thirikari, tuge mũgũnda ũhetwo kĩndũ twĩtaga lease, mũgũnda ũcio nĩ ũkũheo kĩndũ twĩtaga consent kuma kũrĩ wabici ya National Land Commission. Naguo mũgũnda wa ũrĩmi nĩ ũheanagwo consent kuma kwĩ Land Control Board at every sub county. Ĩĩ. Na rĩu nĩ ndenda twarie ũhoro wa agreement. Nĩ wanengerwo maratathi macio mothe na wĩna maratathi maku, ũhoro wa gwĩka agreement no nginya wakiri akorwo ho kana agreement ĩthiaga atĩa? Wakiri to mũhaka akorwo ho, tondũ kandũ aingĩ macira ma mĩgũnda ona ũkoraga andũ marandĩkanĩra maratathi magacoka makauga ĩyo nĩyo yarĩ agreement. No nĩ ũndũ wa kũgitĩra mbeca ciaku na kwenda kwĩgitĩra ũtakũmenya mũndũ ũyũ ũngĩ, agreement yendaga ĩgakorwo yandĩkĩtwo nĩ wakiri. To mũhaka kĩwatho, to mũhaka yandĩkwo nĩ wakiri, no nĩ njega ũkĩhũthĩra wakiri tondũ ena ũmenyo wa watho na ũrĩa ũhoro wa na ũgũri na wendi wa mĩgũnda wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarithio. Ĩĩ. Kwĩ mĩgũnda ĩtakoragwo na title. Ta rĩu tuona nginya mwena wa Mombatha kwĩ mĩgũnda ĩraheanagwo title ica ikuhĩ, mahinda maigana ũna mahĩtũkĩte. Ũngĩenda kũgũra mũgũnda na nĩ mĩgũnda ĩtarĩ na title rĩ, nĩ maratathi marĩkũ ũrabatara? Mũgũnda ũringanaga nĩ mũgũnda wandĩkithĩtio na njĩra ĩrĩkũ nĩ thirikari. Mĩgũnda nĩ ngũrani, tondũ harĩ mĩgũnda twĩtaga government land na harĩ mĩgũnda twĩtaga freehold. Ĩkũringana na mũgũnda ũyũ wandĩkithĩtio na njĩra ĩrĩkũ. Kũrĩ mĩgũnda ta ĩyo mĩingĩ ya mwena wa Mombatha, ĩyo kaingĩ nĩ allotment cia thirikari. Kũrĩ agũri maheagwo allotment nĩ thirikari na makaheo kĩndũ twĩtaga lease ya mĩaka, watho kwa ihinda rĩrĩ ugĩte mĩaka 99. Ndũngĩheo makĩria ya mĩaka 99, no ũngĩkĩ expire no ũkĩongererwo nĩ thirikari wa apply renewal. Ĩĩ. Ũngĩgũra mũgũnda rĩ, arabu ũcoke ũkore wĩna ngucanio mũno mũno ũhoro wĩgiĩ inheritance kana ũgai wa indo rĩ, ũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩ, igoti rĩcovaga atĩa ũhoro ũcio? No ũcokerie mbeca ciaku kana no igoti no riuge ũthiĩ na mũgũnda ũcio? Nĩ rĩtĩte ũndũire wa inheritance? Ĩringanaga na maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, kana ũyũ ũragũra mũgũnda waũgũrire wĩna rũtha rwa igoti, na ũndũ wa kerĩ, waũgũrire wĩtĩkĩrĩtio nĩ ciana cia iria citigĩtwo nĩ mũtigairĩ, tondũ thĩna ũrĩa ũgĩaga na mĩgũnda mĩingĩ ya inheritance nĩ atĩ famĩlĩ ndĩkoragwo ĩtĩkĩrĩtie yendie, ona watho nĩ ũgirĩtie kwendia ũtahetwo rũtha nĩ igoti. No kaingĩ andũ mathiaga makawendia, magacoka ũgacoka ngucanio igoti-inĩ, na mangĩkĩaga gũkĩiguithania ndagĩka ya mũthia, no ũthitangire ũcokerio mbeca ciaku na ngarama ĩrĩa ũhũthĩrĩte nĩ ũndũ wa gũkinyĩra mũgũnda ũcio ũcokerio nĩ mũrĩa ũkwendeirie mũgũnda. Bwana wakiri, ndĩrenda tũrore ũhoro wa kũgũra mũgũnda umĩte andũ matarĩ a Kenya kana umĩte bũrũri wa nanja ũgĩũka kũgũra mũgũnda gũkũ Kenya. Ũhoro ũcio ũhana atĩa? Mũndũ wa nanja nĩ agirĩtio kũgũra mũgũnda, ndagirĩtio kũgũra mũgũnda, ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. No ningĩ akĩgũra mũgũnda, ta mĩgũnda mĩingĩ, ndangĩgũra mũgũnda, lease ciao itingĩkĩria mĩaka 99 onao. Na kaingĩ andũ a nanja, watho nĩ wĩkĩrĩte mũkana atĩ makĩũgũra makũbatara makorwo na consent nginya ya thirikari ya Kenya makĩgũra mĩgũnda ĩyo mĩingĩ. Atĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũgũnda ũcio? Ĩni, ĩni. Ĩni. Andũ nĩ maroria ciũria. Ndĩrona mũndũ augĩte atĩ land certificate rĩ, nĩ ĩtĩkĩrĩte certificate ya mũgũnda? Land certificate nĩcio ciaheanagwo mbere ya kĩndũ twĩtaga title deed ciumĩte, koguo kaingĩ land certificate andũ nĩ macoketie na makaheo kĩndũ twĩtaga title deed. But nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga certificate of title ambayo nĩ kĩndũ different kuma land certificate. Ĩrĩ certificate of title nĩ ĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arendia mũgũnda, na kaingĩ ĩheanagwo ĩrĩ ta lease ya kuma gwĩ thirikari. Ĩĩ. Koguo ti ũndũ ũmwe na title? Nĩ ũndũ ũmwe, no yandĩkithĩtio watho-inĩ ũndũ ngũrani, tondũ harĩ kĩndũ twĩtaga freehold na nĩyo ĩheanagwo kĩndũ twĩtaga title deed, no certificate of title kaingĩ ĩheanagwo kĩndũ twĩtaga leasehold. Aya, kũ mũndũ ũroria ũrauga atĩrĩ, allotment letter rĩ, nĩ njiganu na nĩ ũira mũiganu atĩ plot nĩ yaku? Tenda wambe uge allotment letter nĩ kĩ, kamũira uge kana nĩ njiganu. Allotment letter nĩ marũa mũndũ aheagwo kaingĩ mĩgũnda ĩno ya thirikari, ũkaheo wetereire kĩndũ twĩtaga lease. Na allotment letter nĩ ta offer ũhetwo nĩ thirikari ĩrakũhe mũgũnda fulani, na hau nĩ ĩkoragwo ĩkwĩrĩte ũhingie maũndũ fulani kũringana na kĩhinda kĩrĩa ũkĩhetwo, nĩguo thutha-inĩ warĩha mbeca icio nĩ ũkaheo kĩndũ twĩtaga lease title. Kũ mũndũ ũroria atĩ ĩ mũndũ angĩkua mũtarĩkanĩtie marĩhi? Kaingĩ mũndũ angĩkua mũtarĩkanĩtie marĩhi, njĩra ĩrĩa njega nĩ gũkorwo nawe ũnyitane na bamĩrĩ ya mũtigairĩ, nawe wĩtie ũheo share yaku ya property ĩrĩa mwambĩrĩirie kwendia, kũgũrana na ũrĩa ũkuĩte. Ĩĩ. Title deed ĩna maũndũ mothe rĩ, yagĩrĩirwo nĩ kuma na thikũ cigana? Nĩ Kanyinyo kuma Nairobi. Title deed ndĩringanaga na maũndũ maingĩ, tondũ rĩu wabici cia thirikari itirĩ ihinda rĩrĩa ũngiuga atĩ agĩgũkiuma, no kaingĩ nĩ mweri ũmwe, no ningĩ no ĩthiĩ kiume na thikũ nini, ringanaga na wĩra na kana mũndũ nĩ ahingĩtie mabataro marĩa mothe kũringana na kĩrĩa araregister title ĩyo. Ndĩna plot ya 40 by 60, ingĩka atĩa nĩguo ngĩe na legal document hihi kuma gwĩ thirikari? Ũndũ wa mbere nĩguo ndamba gũcokera nĩ kuga atĩ ĩkũringana yandĩkithĩtio nĩ thirikari kana yandĩkithĩtio nĩ plot ici cia kanjũ, tondũ plot cia kanjũ na mĩgũnda ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari ĩrĩ documentation itahanaine. Ĩĩ. Kwĩ mũndũ ũroria ũhoro wa share certificate kana nĩ document ĩna bata. Share certificate kaingĩ ciheanagwo nĩ makambuni maya ma kũgũra na kwendia mĩgũnda, na ĩyo ĩkoragwo ya kuonereria we wĩ member wa kambuni ĩyo, na ũgacoka ũkaheo ga plot, no ti title. Share certificate ti title, na ĩyo no ĩkũrũgamĩrĩre kuga wĩna stake kambuni-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndagũrire mũgũnda 2015, tũtirĩ tuona title, no ũcio tiwe mwene, aciari nĩ makuire, no gũthiĩ ũguo atũtunye mũgũnda. Nĩ Wanjikũ kuma Subukia. Rĩu njĩra ĩrĩa njega nĩ kũbuatĩrĩra kana arĩa mamwendeirie mũgũnda nĩ mathitĩte gĩkuũ na kana nĩ mamwĩkĩrĩte ho cira-inĩ ũcio wao mũrĩ ta agũri a mũgũnda ũcio wa mũtigairĩ. Ĩĩ. Mũcawa na wakiri mũrĩega, mũnene wa mĩgũnda ena hinya wa gũcenjia title deed ĩna caution? Tacokera kĩũria kĩu rĩngĩ. Aroria atĩ mũnene wa mĩgũnda rĩ, ena hinya wa gũcenjia title deed ĩna caution? Ndiũĩ. Ĩĩ, kĩrĩa mũndũ ũcio aroria nĩ kana caution no eherio nĩ mũnene wa mĩgũnda. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie na eherie caution, no mũhaka ete mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte caution ĩyo na mũndũ ũrĩa wandĩkithĩtio mũgũnda ũcio, na agĩe na gĩikaro amathikĩrĩrie mĩena yerĩ na atue itua kana nĩ akweheria caution kana ndakweheria caution. Koguo no Tondũ nĩ ta acenjie kũhinga mĩena mũgũnda. ĩrĩ hau? Ĩĩ, thutha wa kũmathikĩrĩria, ũguo nĩguo watho ugĩte. Aya, mũthoni na wakiri mũrĩega, nĩ wega kũhũthĩra agent, wakiri? Agent no ũhũthĩre, tondũ kaingĩ ona agũri na endia mĩgũnda nĩ makĩhũthagĩra, no nawe no mũhaka onawe woe wĩke ũthuthuria waku ũtakũrirai na agent peke yake, tondũ onao no andũ tawe, no athiĩ akorwo nake ndaramenya wega ũhoro wa mũgũnda ũrĩa arendia. Kũmũndũ ũroria atĩ deed plan, arauga atĩ deed plan yumaga thutha wa ihinda rĩigana atĩa? No ũcokie kĩũria kĩu, na ndĩrona mathaa nĩ mathira mũno. Ũgĩtiriha ũtwĩre hihi wakiri marĩhagia atĩa, no twĩre kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno kũrora ũkĩgũra mũgũnda, wambe warie ũhoro wa deed plan. Deed plan cioyagwo kuma gũkũ kwa, ciathondekagwo na cigatwarwo gũkũ kwa National Land Commission, Ardhi House, na ihinda o ũrĩa ndauga, wabici cia thirikari nĩ cikoragwo na service charter, no ti kaingĩ rĩmwe makoragwo makĩhota gũkinyĩrĩria ũigĩrĩrĩki wao wa wĩra ũcio kũringana na ihinda rĩu. Koguo ndingĩhota kũmwĩra kuoya ihinda rĩa thikũ 30, tondũ no mũhaka mambe make sure documentation ciao nĩ njega. Kĩũria kĩu kĩngĩ woria ũhoro wa marĩhi ma mawakiri, marĩhi ma wakiri na transaction o ĩrĩkũ ya mũgũnda ĩringanaga na value ya mũgũnda ũrĩa ũragũra, na nĩ tũrĩ guideline ĩheanĩtwo ĩta watho ĩrĩa tuonana ĩtwĩraga twagũkũrĩhia kĩwango fulani. It is a percentage ya mbeca iria ũragũra. Ũragũra mũgũnda. Ĩĩ. Na nĩ kĩ gĩa bata mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo ũkĩgũra mũgũnda? Nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno nĩguo ndũgakonwo kana ũtunywo mbeca ciaku? Ũkwenda ũrore, wambe make sure details cia mũkwenderia mũgũnda, na ningĩ wĩke ũthuthuria wa title ũrĩa ũrakwenderia kana nĩ yake, na kana mũgũnda wĩho on the ground, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wa ngũrani mũno. Andũ aingĩ makoraga mũgũnda nĩ agũrire no ndũrĩ ho on the ground. Ĩĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata mũno, wambe ũthuthurie kana wĩho on the ground. Ĩĩ. Nĩ wega mũno nĩ gũkinya gũkũ. Mũgũnda wĩkĩrĩtwo caution wendagio ũtarutĩtwo caution? Ndũngĩhota kwendia mũgũnda wĩkĩrĩtwo caution, no mũhaka caution yambe yambe yeherio. Yeherio. Nĩguo. Aya, nĩ wega mũno, Ndacokia wakiri. ngatho, asante sana. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ wega. Ona ithuĩ nĩ twakena nĩ ũndũ waku gũka, na nĩ tũgwĩta rĩngĩ tũthiĩ na mbere na maũndũ matiganĩte megiĩ Asante. watho ũcio. Auma wakiri ũĩkaine ta Wokabi wa Mathenge, tũkwaragĩrĩria ciĩgiĩ mĩgũnda, na ngwĩhoka nĩ wataũkwo nĩ ũndũ ũmwe kana merĩ. Ikara mĩtambo-inĩ Inooro TV, wakoraya nĩ gũcoka na mangĩ maingĩ.